Njamba wira nikirira gitangethira muthenya umuthi giki gitinathira tugakorwo na thuri aya muthenya wa Friday kugo murugamia tu maundu ni jumwe muri busy mweshimwa to ni uthia ari mwerora riu ugotirie akorwo ndauga akorwo mama korekio tatu thenge tumana ndagitari Nyamuchoka ni twacokia muno ngatho tumana mweshimwa Kimani wa Ngonjiri twacokia muno ngatho na Reverend Stephen Doria na tugaga ithui njega tutiri amenyi no kira tureka ni conversation turaikia kuria muri muone mathina maya tugweka atia tuone kihonia uhoro wa Mugikuyu guikaraga haraganite oroguo tamai matheru ndeto icio ikinya mwisho nituma na ithagumia twambage na tukarikia a Thessalonica wa mbere 5:15 a Thessalonica wa mbere 5:15 eroiga menyagirirai hatikagia mundu oro na umwe wanyu wa kwirihiria uru na uru no mukoragwo na muoroto wa gwikaga uria kwagiriire mundu na uria ungi ona kuri andu othe waino muko mwina Michael Njenga na ndagitari Kinuthia Njenga thiini wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ni ngatho nyingi muno toguo to mwakiro tukorwo twi na ndagitari thiini wa Inooro FM tabarira ya kera tutikuongerera kana turutarute Friday no ngiguka o athuri aya ni tukumehoya magoka tuthie na mbere na direct ino tondu ndingithirira haha na ndingithira muthenya wa umuthi mutindie thayo mungirorima gukumia na haria hothe murithiaga mukaiga thayo